Kũnegena. Tigire atĩ mbia icio ciothe nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ. Milioni 200. Yes. Kumbe nĩ 10. Gakomi. Onĩrĩ. Ona nĩ, by the way. Na tũcoke tũheo bilioni 600. Ya, aigire nĩ twendi. Arũme acio aratake rĩ, makĩmwĩra we ngwĩciria gwatuĩkĩte nĩ 70. Arũme acio aratake makĩmwĩra ĩhĩ, wetha 10 tũmenye ũrĩa ũgũthiĩ. Ĩĩ. No, no, nduru za kuaminika zinasema ni 200. Rĩu ndiũĩ nduru icio nĩ irĩkũ. Bũrũri ũyũ nĩ wa andũ, nĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtĩkia rĩu nginya harĩa tũkinyĩte? Nĩ hararema, nĩ hararema gwĩtĩkia. Nyina wa karĩa agakwĩra atĩ nĩ kũinũka inũkĩte, ũkahũrĩra ciana. Ĩĩ, thutha wa ndagĩka ta 20. Ũkahũrĩra ciana. Gĩti-inĩ. Amefika. Ũkahũra thimũ yake mwana. Ako wapi mam? Kia wĩra. Sasa Poa. Nilikuwa nauliza madamu ashaingia? Ai, bado mkubwa mdamu hajaingia. Hajafika. Sawa sawa. Ũgakira ki. Na akwĩra ndĩ ngĩti-inĩ, njetereire ngĩti ĩhingũrwo. Angĩkorwo ndaigua nginya kanitha nĩ ũrangirambĩte mũgũnda rĩ, kanitha, kanitha ũngĩtĩkia ũ? Kanitha, kanitha ũkangirambu mũgũnda? Kotekĩte due diligence. Nĩ hatũgĩtigarĩte rĩu. Na nĩ kanitha ndũkoragwo wĩna mũndũ ũmwe, nĩguo kwĩna andũ aingĩ kũu. Ta Gũtuĩka wĩũrie. magĩkagũra mũgũnda rĩ. Ĩndĩ ndaigua andũ acio akĩra EACC maiga hena kanitha ũmwe. Ndaigua njogu athoma gũkũ. Maiga hena kanitha ũmwe. Wairia nake ndũkĩũĩ ndakĩakaga. Mwana ũcio witũ ndarĩ handũ agaga. Ndiahĩtĩirie ũ. Agoe ngĩmũcĩnja. Gavana wa mbere wa mũndũ mũirũ Mũrang'a. Ĩĩ, nĩwe ũcio gavana wa mbere mũndũ mũirũ erĩ nda igũrũ. Ndonire akĩgĩrĩrĩ marũa na ndege. Ĩmo maũndũ maya rĩu mareka atĩ marathiĩ na mbere makĩyumĩrĩtie. Rĩu nĩ tahĩkio. Maikarĩire nguru igũrũ. Wairia aikarĩire nguru igũrũ. Ekwa mũganga. Ekwa mũganga agĩtahĩkio. Eka wariga eka. Okay, atahĩke kwĩrĩ o bũrũri ũyũ. Mũndũ aigĩte hapa hatuna inchi. Ndĩkomaga kona tarĩ kona tarĩ guo. Tondũ rĩu rĩ, things are, maũndũ mangĩ makoragwo me funny. Na nĩ ũyũ ta rĩu thaa ici ũrakira ũkarora mwaki kũrĩa ũrakio, no mauti Kenya. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Aca. Andũ aya othe makoragwo makirĩte. Ta rĩu mahoreire biũ, na nginya tene gwatũrana gũkũ Gĩthumo nĩkuo tũiguaga maũndũ. Ira ndĩraiguire gavana wanyu aria nginya aragĩa kĩhoe. Kaiga. Aranegenire nginya aragĩa kĩhoe. Ĩĩ, ciugo arahũthĩrire hau ĩ, niĩ ndaigua ũguo niĩ. Reke ngwĩre, rĩu ningĩ ndaigua nganyũ twanga nao nakũ, arĩa angĩ nakũ, andũ angĩ makĩorotana. Ah, rĩu reke ngwĩre, ndũĩ hĩndĩ ndonete ngui ithatũ cigĩirwo irio. Harĩ na ngui ithatũ ikĩigĩrwo nyama ũguo, igĩrĩ ikĩambia kũrũa. Ĩno ĩngĩ ĩkĩrĩa ĩkĩrĩa. Ĩno ĩngĩ ĩkĩrĩa ĩkĩrire, cikĩrĩkia kũrũa hatiarĩ kĩndũ. Eka video gathiũrũrũka kau ndiũ kandũ rwakona. Ndĩkonete. Ĩkaguicio. Rĩu ĩ, tũkiuge atĩa? Eh? Tũkiuge atĩa rĩu ithuĩ? There isn't much we can say. We are Tũkuga tu watching. o ũrĩa mũtigairĩ Kamogo. Ah, Kamotho. Kamotho augire. JJ Kamotho. JJ Kamotho. We are watching from the periphery. Atindĩkwo biũ nginya kona-inĩ, aire we are watching from the periphery. Nake mũtigairĩ Saitoti akiuga there comes a time. Hau rĩu nĩho tũrĩ. Ah, there comes a time. I'm telling you. Ah, asante nĩ mĩtambo-inĩ.